Tabarĩra ya Wathire Kũ ũmũthĩ ĩretha mũirĩtu worire na njĩra ya kĩriga mũno na ũritũ ũrĩa aciari macemanagia naguo makĩrera ciana matukũ-inĩ maya na mũno mataũni-inĩ. Mũtumia ũyũ etagwo Caroline Wanjikũ, mũikari wa itũra rĩa Kahawa West gũkũ Nairobi, na mwana wake wa mbere Susan Ann Ndabi nĩwe worire kuma mwaka wa 1998. Njĩtĩte andũ a Wathire Kũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa worire o 1998 akiuma gũkũ magĩthiĩ na mũndũ ũngĩ South Africa na ndanjĩre. Acokire kũnjĩra rĩrĩa onire mathĩna na kũu nĩguo ambĩrĩirie kũnyandĩkĩra marũa atĩ nĩ arenda gũka na ndaigana gũka. South Africa ĩno ĩragwetwo haha ĩna rũgano rũraihu mũno. Ta reke twambe tũmenye wega mũthii ũyũ wa South Africa atanaumagara. Ndathomire secondary na nĩ ahĩtũkĩte wega mũno. Mathomaga na mwarĩ wa nyina, no mbere mbere nĩ ndonete ena tũmĩtugo tũtarĩ twega, nĩ aracera mũno. Ngĩra mamawe, mamawe nĩ headmaster, arĩ headmaster wa ona kũu Laikipia kũndũ gwĩtagwo Thome number four. Akĩnjĩra ndegũthomera Nairobi, njĩke atĩa? Ndĩmũnengere we athiĩ akamũ monitor ge ũrĩa arathoma nĩwe ũkũmũthomithia. Mũtumia ũyũ arauga nĩambĩte kuona mwarĩ ena mĩthiĩre ĩtarĩ mĩnyoku, arĩrio ndaraigua. Rĩu tiguo acokire rĩu akĩambĩrĩria gũceraga, ndamũtwara thukuru na mũthenya wa kĩgeranio wakinya tondũ nĩ ndamũgĩrire kũrĩa hĩndĩ ahũragwo nĩ tatawe, na warĩ mwaka wa gwĩka kĩgeranio. Rĩu ngĩũka ngĩikara nake, ngĩmũtwara mũthenya wa kĩgeranio rĩu tũkĩrara kuo, tũgĩcoka tũgĩũka. Na ahĩtũkĩte wega mũno ona akorwo ndathomaga, mena mwarĩ wa nyina. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo thukuru kĩrĩa total marks ciendagwo 700. Na we ahĩtũkĩte na 385, koguo nĩ ahĩtũkĩte gũthiĩ thukuru njega. Nake mwarĩ wa nyina nake ahĩtũkĩte na 402, nake arĩ qualified gũthiĩ thukuru njega. Rĩu rĩ, agĩtwo Ngara Girls, ngĩmenya kũu ndagũthomera tondũ mathomera gũkũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũngia, rĩu nyambĩrĩrie gũtinda ngĩmoima thutha. Rĩu ngĩmethera thukuru Mĩrũ. Rĩu nake ũyũ rĩ, Susan rĩ, akĩũra akĩhitha. Rĩu ehitha rĩ, marĩ na icera mathiaga na imwana ciarĩ hau Isili. Rĩu e hau agĩcera rĩ, mũthenya ũmwe agĩũka ndamũtigĩire kĩrĩa kĩa mwana ahũre jacket na ndahũrire. Rĩu ndamĩkorire hau ngiumĩra wĩra na ndarĩ gũkũ. Nĩguo acokire agĩũka kwĩna gatuma, ngĩmũria ũtigire jacket haha ya mwana ndũnahũra nĩkĩ? Agĩkira akĩndora, hĩndĩ wahunyũkĩte ndiũĩ kũrĩa gũgũthiĩtwo. Ngĩmwĩra aca, o kũu uma ũthiĩ. Hĩ, akĩũra na akĩũra hakuhĩ mwaka ndiacokire kũmuona. Rĩu nĩguo acokire agĩũka. Rĩu acokire kumĩrĩra nyina na mũthũngũ, mũthuri mũkũrũ mũno. Oka akĩngora na hau nduka-inĩ, akĩnjĩra ngeithie mũgeni menake. Ngĩmũria mũgeni wa mũthemba ũrĩkũ? Ĩhĩ ũka ũmũgeithie. Ngĩkiuma. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondũ ndũire ndĩciragia ndamũingatire nĩkĩ kĩ, agĩũka ngĩũka ndarĩ mwatũkangu magũrũ ũguo na ndageria gwĩthamba matiatheraga nĩ ũrĩa no nderagwo nĩ andũ nĩ stress. Rĩu ngĩthiĩ ngĩona nĩ mũthũngũ menake, ngĩmũria hĩ, rĩu nĩ atĩa ũũ? Ndaigana kũnjarĩria, agĩcoka agĩka atĩa? Agĩthiĩ. Rĩu athiĩ, ora nĩ kwĩhitha mehithaga nĩgetha ona passport ndamũtunyaga ngaiga mũhuko, na no arĩũka amĩrute na athiĩ kũndũ itekũmenya. Agĩcoka rĩu ndakĩoire na agĩthiĩ biũ, no ona ndathire na ĩyo ya mbere, ndaiga passport okaga akoya agathiĩ agate, ningĩ akagĩra ĩngĩ, ngamũtunya agathiĩ agate. Rĩu athire ona nĩgetha athiĩ South Africa athire na travelling documents, na ũrĩa mahotire gũcietha na mũthũngũ wake ndiũĩ, nĩgetha aheo travelling documents. Arĩ mũkũrũ, arĩ mũthuri mũniaru. Na ona magĩthiĩ South Africa rĩ, to matigire mahinga wabici ciao cia Kenya, tondũ anga nĩ marĩkĩtie, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire makĩhinge mawabici ma Harrison and Davis. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩo mendagia kĩrĩa ma ciĩtagwo atĩa, nduthi iria ciathiaga na thigari. Rĩu matiga mahinga rĩ, magĩthiĩ South Africa. Anga arĩ supervisor wa East Africa, nĩwe waroraga nduka ciao cia East Africa. Ona kũinũka ainũkire na ngari yake, nake Susan akĩrĩhĩrwo ndege agĩthiaga. Rĩu macokire gũcemania South Africa. Mũirĩtu ũyũ athiĩ na mũthũngũ South Africa nĩandĩkire marũa ma kuga nĩakinyire wega na maica maya no gũkena. Thutha ũcio marũa mangĩ ma kuga maica maya no mĩtangĩko. Nĩwona nĩatwandĩkagĩra marũa, marũa nĩatwandĩkagĩra agatwĩra ũrĩa magĩikarĩte agĩkenete, no andĩkire mũico mũico-inĩ, mbere ambĩte gũkira gũkira ihinda inene mũno, agĩcoka gũtwĩra nĩathire nĩakinyire akena maikaraga kũndũ kwega, mena bamĩrĩ njega ĩmwendete kĩ, gũtiarĩ ciana ingĩ, nĩ kwarĩ mwarĩ wa mũthuri ũcio, no mũtumia wake anga matiarĩ rũmwe, no mũirĩtu ũcio nĩ maikaraga nake wega kũringana na ũrĩa agĩtwĩraga. Ndatũmire rita ona rĩmwe e South Africa. Ningĩ nĩ waigua ndathiĩte gũthũkũma, athiĩte icera, no no angĩ akĩendire kũheana, no ningĩ rĩ, nĩ waigua ũrĩa kũringana na marũa make, atwĩrire mbeca iria angĩagĩtũhe atũgũrĩre thigũkũ rĩ, anga nĩ aragũrire fridge ĩrĩa itakĩũĩ akĩgũraga yakĩ na mwene mũciĩ akĩrĩ o kuo, na nĩwe ũngĩakĩgũrire, no ningĩ gwatuĩkĩte anga nĩwe wathũkĩtie fridge ĩyo anga agatheca na kahiũ, tondũ ona ithuĩ no tũgeragia gũthegetha fridge mũndũ akĩgeria kũruta kĩndũ kĩremeire, rĩngĩ nĩ ũrenda kũruta no nĩ kĩnyitĩte kĩ, nĩ kĩnyitĩtwo nĩ ice. Rĩu nĩ itakĩũĩ agĩthecire na njĩra ĩrĩkũ, agĩtuĩka nĩwe ũkũgũra, kana nĩkĩo kĩ, agĩtua nĩ ekũinũka, na ũrĩa arera nĩ ekũinũka rĩ, ndarenda kũmũrĩhĩra fare, arenda eke ũrĩa ekwenda. Rĩu ndikĩũĩ ũrĩa gwagĩthire, nĩgetha atuĩke ndegũka. No we nĩ oigĩte nĩ egũthiĩ kwa embassy onokorwo ũcio ndegwĩka atĩa, ndekũmũrĩhĩra, nĩgetha arie na embassy ainũkio. Ma mbere atwĩraga ũrĩa akenete na aikarĩte kũndũ kwega, na atĩ kũu nĩ maikaraga makenete na bamĩrĩ ĩyo nĩ mendanĩte na gũtirĩ thĩna akoragwo naguo. Rĩu marĩa acokire kũrigĩrĩria namo nĩ maya aroiga nĩ ekũinũka, atĩ tondũ nĩ athũkia fridge, nĩ erwo agũre fridge na matiratwarana wega na mũndũ ũrĩkũ, ũcio mathire nake. Ndoigĩte nĩ aroka Ndithemba ĩyo, hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri anga wa gatano. Rĩu twamweterera ndaigana gũka na ndatwĩrire gĩtũmi. Twatũma marũa rĩ, tũramũtũmĩra marũa gũkĩmenya nĩkĩ kĩagiririe oke, tũkerwo return to sender. Na rĩu tũtikĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire kana kũrĩa athire, nĩgetha gũtuĩkage atĩrĩ, marũa make matiramũkinyĩra nĩ gũcokio maracokio na thutha. Niĩ ndageririe nĩ kwaremire, ngĩgeria gũthiĩ kwa ĩtagwo foreign affairs, gũtirĩ ũndũ manjĩkĩire. O ndathiĩ tũkaria nao, o harĩa twambĩrĩirie tũgacoka oho. Rĩu no matarania ma Susan Annie Derby angĩkorwo atũraga kũ? Niĩ rĩu ngeragia gwĩka maita macio, ngageria gwĩciria hihi angĩkorwo onire atĩa, tondũ tondũ we nĩ mũndũ mũgĩ, angĩkorwo kũringana na ũgĩ wake nĩ angĩathire kwa embassy nĩgetha nake aria, nĩ angĩathire kwa embassy na eke atĩa, na atũmwo na gũkũ. Na angĩkorwo hihi kũrĩ ũndũ wa happen ire, rĩu niĩ no njũririe mũndũ ũcio mathire nake, o ũrĩa itangĩhota gũkinyĩra kũrĩa arĩ, tondũ nĩwe wagĩrĩire kũnjĩra aumire gwake atĩa na athire nginya kũ. Nĩ ndamũragia atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ rĩ mwĩranaga atĩa? Ndangĩkwĩra, no gũkwĩra nĩ mũratawe. Rĩu magĩthiĩ nake na gũgĩtuĩka nĩ mathiĩ nake rĩ, na ona ahũra thimũ rĩ, ahũragĩra, ndũĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ cia moko, ahũragĩra kwa Harrison and Davis kambuni yake ya South Africa. Rĩu athiĩ kuo nĩguo twaragia nake akahũrĩra hau ndarutaga wĩra. Rĩu ndegũkĩnjĩra maũndũ ma mũciĩ kĩ, nĩ akenu maikarĩte. Rĩu agĩcoka gwĩka atĩrĩ, kambuni itũ ĩkĩhinga years 2000. Rĩu ndoima hau rĩ, ndacokire kũmenya angĩhũrĩra thimũ atĩa. Na niĩ ndahũra thimũ kwao rĩ, ndĩraingĩra tondũ ndiamenyaga atĩ nĩ gũkoragwo na kũndi. Rĩu ngĩikara itekũmenya nĩ kũrĩ kũndi ya gũthiĩ kĩrĩa outside our country, ngĩikara nginya year 2008. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire gũthiĩ gũcaria atĩ nĩ gũkoragwo na kũndi ya kĩrĩa ya bũrũri wa na nja. Ngĩambĩrĩria gwĩka atĩa, kũmũhũrĩra rĩu, ĩkĩambĩrĩria kũingĩra rĩu kũu. Ndoria ngerwo gũtirĩ andũ ta acio moĩkaine kũu. Arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe wa mĩthenya no arĩkinya mũciĩ. Niĩ ndeciria nĩ akuire, tondũ ko nĩ akuire rĩ, mangĩanjĩrire atĩ kana gũkorwo nĩ egũtũmwo Kenya agagĩthikwo tondũ nĩkuo kwao, kana mwene mwana ũyũ eke atĩa, etĩrwo atĩ ng'ania nĩ mũkuũ na tũtirĩ na wa gwĩka. Rĩu ndũire njetereire o ũrĩa Ngai agakĩenda, no nĩ njĩtĩkĩtie ti mũkuũ tondũ ona ndirĩ ndarota ũrĩa angĩkorwo akuĩte. Mũtumia ũyũ marĩa agereirio nĩ mwarĩ arauga aingĩ nĩ mabatiĩ gũthoma. Mwana o wothe nĩ agĩrĩire gũkoragwo agĩ communicate na mũciari ona akorwo nĩ ũndũ mũru kana mwega, ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa areka nĩgetha harĩa angĩthiĩ ahate nĩ ũrĩmenyaga ũngĩmũhatũra atĩa kana ũngĩtũma ũ nĩgetha ahote gwĩka atĩa, kũmũgĩra harĩa angĩkorwo ahatĩire. Tondũ rĩngĩ ũregeria gwĩciria ingĩrutia ha, tondũ ona gũthiĩ gwake ndanjĩrire nĩgetha tũkĩrĩkanĩre ũgũthiĩ kũhana kũhana, nĩ kũhitha hithi. Rĩu ona agĩthiĩ kũhe ndeto e kũrĩa rĩ, rĩu ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmũteithĩrĩria ndĩna gũkũ. Ciana nĩ ikwenda kwarĩrio, either ciĩtĩkĩre kana cirege, no mũndũ ona ora akamenya atĩrĩrĩ, nĩ nderagwo kana ndierirwo. Rĩu hau nĩho ũkahota gwĩka atĩa, gwĩthathaũrĩra, tondũ nĩ wamwarĩirie na nĩ aremire. Ona ũyũ wakwa no ndamwĩraga na nĩ athire. Na nĩ waigua nĩ kwĩhitha ehithire, agĩthiĩ nginya na travelling documents. Ici nĩcio ciugo ciake kũrĩ mwarĩ. Rĩu niĩ ndũire ndĩmwetereire o rĩrĩa agagĩũka, tondũ mwana mũciare ndateagwo. Nĩ nĩ agoka, Ngai nĩ akamũrehe. Ann Susan Dabi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ. Twĩ gũkũ kwanyu mũciĩ na mami wanyu nĩ agwethete kuma wathiĩ South Africa ndũmenyekanaga kana nĩ wacokire Kenya kana ũtũraga kũ. Ũtũragia mami wanyu na arĩa mũciaranĩirwo nao na kĩeha kĩingĩ. Rĩu nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ, nĩ ũgũbatara gũtũma ndũmĩrĩri ya kuga nĩ ũtũire na nĩgetha thayũ wa mami wanyu ũcokererie. Wathire kũ Ann Susan Dabi?